Unduire witu reke tucokie rwe mukaro yokia ngeithi tavarira ni unduire witu. Uyu ni Benjamin Wangari, mumbui wa mbari ya Mbu na ninde kamwe shabuno. Na studio Shinoro FM tuna muthuri Tiongo Makungu wa Ngugi. Riria ngumwita ni nyambatagiria kayo ugikoyo oi gaitheka ndageitheka ona ari muthuri akonjira ni murataguo na ni akenire muno oi ureko muthuri murata wakwa ugwitwo riri Kamau Amwaura no wakuma kuria Dimufa kora arufaga muthuri ucio ri na ni muthiyangio na Rodoreti ni athiaga ndugathece nake muthuri ucio ri ni ndamwona ni muthuri mutwana muno na muma andu mena mutumia wake ni magaithike tondu riria wanjirire manginyia muciĩ ucio hindi o muthe arakomete ri ucio ti kiburi ri nie ndahurie ta kiburi ndathire ngitauka nginya ngikinya kuu na ngicoka no gutaruka uguo muthuri ucio he mburi yakwa handu tondu ni ndonire uri muthuri muma andu na ugeithike na maitho na mutumia wakwa aria mukire na ciana cianyu niguo olehu riu ri nie ndekere haha muthuri ari kuhikia muganda ni ukunyita ni kuigua na maikara maciara ciana tondu muthuri na mutumia magiikara ni magiaga na indo na andu magiaga na andu na ciake gimara ciana mutumia ri riu ni nguga na ha ni tutigira kuga wikuire mutumia koma na ndakiri mugure na murume ndari amugura na cio ciana ri itiagitigirwo wira wa kugura njira ciatigirwo wira wa kugura njira tondu ndakiri mugure undu ithe nakimugurite riu ri na ni muganda niguo urenda meke atia kiunduire riu angikorwo ciana icio ni ikigwa cuwe ri kuria nyina akiumite ri ithe wao ariho kana we ni agikuite riu hau ndiguthereria tondu nie ndeto ndakinyia hau angikorwo ithe ni agikomete ri guciria muria akiuria kiu ri kuona ni kurio ni ciana kuona igiturura aria mena ciana ici ri aithe munini na ithe mukuru ri aria megie ciana ici ri tondu ciana itietongorio ona uri na mbuito ici twina cio ri no nginya uko kwina thuri amwiriga na nyumba iyo ri ni maikare thi mateithie ciana ici ni undu ugikuyu-ini gutiri undu uri wagia kiriga angikorwo muiritu aimite oganda hihi kwi mbara kana kwi mbitika kana uria ciana ihungutuka agathii akahika kwa nduriri na agatuika muka wa kuu ugikuyu ni wari njira nyingi itangigweteka haha cia gucaririria kwa mundu ni undu ni ui gikuyu-ini ona mundu ni oraga kwao Benjamin witu no rakaga na akariga kuria athire ringi athire ukabi-ini agiciarwo na mburi ringi athire ikamba-ini kana guku kwa Nandi na agiciarwo na mburi wagithiaga atiriri mundu ni etagwo na nyungu ona umuthi mundu ni etagwo na nyungu na ageka atia na akahunduka na agoka na agacoka mucii riu ri athuri acio a nyumba iyo ni ogi na moko matio kirioge ni mahungikirira ni undu ni hari giathingire gitaimagio na nja ngwira gikuyu gitihana uguo andu mehitaga gikuyu gikuyu ni kiritu tondu na kuri gikuyu kingiario mundu ete mundu murogi kana iye uyu ti mwega gikuyu ni kiri maundu managi makio uguo ni methe athuri kana magicaria athuri akirira kuria makiri nigetha mamatarira mamene mangika atia kwa nyina wa muiritu ukumenyeke tondu gutiri gikundu uri wariga kairitu kau kukaimite oganda nyumba yao bari na githaku meho na ni mekumenyeka ni aya nigetha maheo indo ciao amu ari matingigurwo na ihe itingiguranirwo o nyina wa ataguritwo tondu na gikuyu kingiatahire kairitu ukabi kana kairitu gatahwo gikuyu-ini gathii ukabi na aciari makwena miaka ta 30 ithire to gatiakiguritwo ni mbara yumaho na gutaha ciana na gutaha muiritu gikuyu kiari ona ugi wa gwetherera nginyanagia aciari ake makamenyeka muhiriga na nyumba iyo ikari indo ciao nigetha aya magathererio ona ndiakiona mbari ya muthuri uyu kuheka gitio muthamaki wa bururi ithe wa Ngina ni ndona mbari ya oi mathio na roko wokabi ni kugira kuria cuwe wa mbui itu wa mbui kuria imite na kuria gwitu muthithi ri handu hetagwo nuja wa muthithi hau handu hetagwo githima kia ngoma ri katari ho nake riu nake ithe aimite hau
andå ao maimä hau ĩndi we kaä atembåmbåraga nä tabarä ya å ndå ire witå ä koragwo na maå ndå na nä gä ranagia maå ndå nä getha å tuä ke wa gå taå kä rwo tuma na må thuri Tirongo Makungu wangu gä ngä kwä ra ona rå cio rä no må thä kä rorå mayambo Ucio nĩguo ũndũire witũ.